Icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga, waki wa barabara ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere, waki ũrĩa ũrarũgamĩrĩrwo nĩ thirikari ya bũrũri. Thirikari kũhĩtũkĩra mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya waki yugĩte ĩrarũmĩrĩra waki ũyũ gũtigĩrĩra ciĩranĩro iria mũingĩ wa Kirinyaga warutĩirwo cia gwakĩrwo kiromita 200 cia barabara nĩ ciakinyanĩrio. Nĩũririkanaga 2017 twaigire target itũ nĩ 200 kilometers eh? Tũtirĩ tũroima hau ũguo no nĩ kabora eh? Ndũĩ tũtingĩgĩaka Kĩrĩnyaga tũtiganĩrwo nĩ Kenya yothe. Kũrĩa waki ũyũ ũtambĩrĩirie, mĩbango nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũtigĩrĩra mwaka ũkĩte barabara icio nĩ ciambĩrĩria gwakwo nĩguo gũtikagĩe na andũ mekuona ta marathutũkanio. Twĩna barabara ya barĩa begwĩtwo mwena wa Kaburi ĩratigarĩte kĩndũ mita 200, kwoguo kwĩna barabara nyingĩ ikorwo ikĩthondekwo na tũgacokeria ngatho national government. Na ndĩna imani thirikari ya national government through Uhuru president nĩtũkũrutĩrwo wĩra ũcio unda tondũ PS nĩatũigirwe na egũkũ. Ngwendaga also kũrora atĩ bara icio to mbeca tũraruta, tũtigakĩrute mbeca andũ macoke manegene manjũragie mbeca, kana ndarutire mbeca ngĩrĩra na kũrĩa tũrĩ. Ona akĩrũmagĩrĩra waki wa barabara ici, nĩahinyĩrĩirie andũ kũgĩa na wĩmenyereri mahinda-inĩ maya ma thigũkũ, makĩria mũno arĩa mena mĩbango ya gũthiĩ gũcerera aciari. Tũbarĩre aciari aitũ eh, tũtige gũikaraga maica reckless nĩgetha ũngĩthiĩ mũciĩ ũrathiĩ kũraga mũciari waku, ũcoke rũciũ ũkabenania atĩ ũragirwo nĩ pneumonia nĩ covid waretire mũciĩ. Na gũtigĩrĩra andũ nĩ makũngũĩra thigũkũ ĩno marĩ na ũgima, matereba onao marahinyĩrĩrio makorwo na ũigĩrĩrĩki na marũmĩrĩre mawatho marĩa magathĩkĩtwo kũrigĩrĩria mĩtino mĩingĩ ĩrĩa yonekaga mahinda-inĩ maya. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.